aya ni wega ni kiumia kingi tucemanetie haha tukorwo tukirora uria kiumia kiu gikoretwo gikaire na toguo Gicimo Joseph atariria tutikorirwo twi nawe muthenya wa Friday iria yathirire tondu gwakire na thiguku ya aitheramu auga ni ndi muitheramu no ni ndire na muitheramu na heno ndu ndaigua hamwe shimua kururia auga ati kuria Gatundu North kuritagwo Chania haya ni ikinya riega na ni mutongoria munini ni tugukorwo tukirora uhoro uria ateti makoretwo makiuga kiumia giki oho maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kiumia kiu na tukianjiriria ni ati utongoria wa kana atongoria a mung'ethaniro ni makoretwo makiaria maundu maingi muno muthenya kana kiumia giki ni makoretwo mena thabari marahura thabari ya kugate o guthiatia kana atia no nginya magatirira President William Ruto ni akorwo akiinuka mwaka wa 2027 githurano giki giukite na ni makoretwo magithiururuka mani makoretwo tukimona magithie ukambani magathie kuria gicwa-ini na ndumiriri yao ikoretwo imwe marauga ati ngeithi ciagwo ni gukorwo igithio makiuga one term tondu marauga ati uria magwo ni gukorwo magika ni gutigirira ati President William Ruto ni akorwo akiinuka no na waria makoragwo making'ethanira nao marauga ati ni marahura uteti urerikana ni uragayania a Kenya tondu kuratuika marahura uteti thengia wa ukabira riu marahura uteti wa bari tondu kuratuika kwina ritwa rirokire reke tukorwo tukigwa atongoria aya uria makoretwo makiuga mari kuria gicwa-ini. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Siria alitumia Kalonzo vibaya. Siria alitumia vibaya. Si wameshikana. Sasa mimi na Kalonzo tumetumia vibaya, tukishikana tupigane hadi kama sasa. Harambee. Wakenya wote wameamua hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu. Wanataka vijana wapate ajira ama sivyo? Mambo yote ya serikali ya Ruto imeshindwa. Housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Haya tukiuma icio cia cousins kana kuuzo uria ndiraigwa magetana tucoke mucie munene kana thingira wa iregi kuria President William Ruto akoretwo acenjetie thingiro uyu na thengia ya wiro uria ukoragwo ukirutirwo kuo ni gukoretwo na mishemanio meingi muno irathie na mbere na andu amwe marauga ati mishemanio ino President arakorwo agitabania kuria thingira-ini wa iregi ni mishemanio ya kiuteti muno amung'ethaniro ukihura uteti kuria nja gugatuika ati kana andu amwe makuga ati President arahura uteti ari thiini wa thingira wa iregi no ti andu othe maretikaniria nake tondu maretikaniria nao tondu nake President arauga ena ritwa ahetwo kana akoragwo ekionereria kia kunyitithania bururi kana symbol of national unity na koguo no nginya acemanie na andu matiganite na amwe aria akoretwo agicemania nao kiumia giki ni akoretwo agicemania na atongoria a kanitha na oho ni akoretwo agicemania na aini na cia aini nicio nga irahiuhia nyitiro muno makiria tondu na tuonete nginya aini amwe makiugiririo muno ria maumite gitaro-ini giki gia gatagati makigeria kuina ni turonire kuria Murang'a muini umwe akihuana ate gutharikirwo na arakorirwo agitharwo kuma ho ni maabitha a ugitiri koguo ni maundu marakorwo makihiuhia muno gitaro giki gia gatagati nginya muingi uria urakorwo ukiamukira andu ereke tuigwe mĩario ya President agicemania na atongoria. Your Excellency, our county of Siaya has come here as in a united front. I know you thought that we were divided. We have many of us working with you and helping you to plan development. I think the best thing that we can do now as Siaya people is that we should never join the president detractors. What national government invests, infrastructure, and even direct investment into enterprise, can change the life positively of communities. Just because of the problems we had last year, our taxes, which normally grow at on average 6, 7, 8, 9%, for half of the year last year, it was growing at 4%. It is just from
January this year that it went to 8, 9, and now we are at almost 10%. So instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God-sent. It is what we need to move Kenya forward. President William Ruto agakoretwo agicemania na atongoria aingi kuma kundu gutiganite na akorwo akiuga kana akoretwo akiuga ati thirikari ino nyandanduku iria yokire thutha wake kunyitana na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga itumitwo kana ni godsent ihuona ta thirikari itumitwo ni mwathani. No otogo gutariirie aria amwe aria akoretwo agicemania nao ni aini ya mabire magicemania na munini wa President Kithure Kindiki gukigia no rugari muno, na umwe wa aria mari mucemanio ucio wa mbere na Kithure Kindiki munini wa President Ari Samido no ritariri darariho na nigukoretwo na ndereti ihiuhite muno guku nenda-ini irakuruhania muini uyu ugwitwo Samido gugatuika ati Samido arahitwo ta muici tondu kurerikana ni aregete gucoka wira, no nake ni arutite marwa akauga ati ni ahetwo rutha rwa gukorwo agithie bururi wa Amerika kuria akoretwo akiina, na thutha wa thirikari kana ruhonge rwa borithi kuga ati ni Samido ni akorirwo agitiga akiyeherania wira-ini wake gukauga ni agirwo ni gukorwo akinyitwo na ni agirwo nginya gukorwo akirugamirio mushara. No Samido thutha ucio nake ni arakorirwo akirekereria ndumiriri kuria nenda-ini na akiuga uria afangite kana akiruta mitaratara ya kuria atanyitwo gukorwo akiina. No riu athathauri auteti ciuria iria maroria ni riri agikorwo Samido arathie mwena wa thirikari tondu kuratuika aratengerio tondu ni aronekanire kirite t-shirt yandikitwo Cousins na agakorwo gukirikana ni aratongoria kundu kurainwo one term. Andu maroria kana athathauria auteti maroria agikorwo arathie mwena wa thirikari kana aranyita thirikari barure ni angiratengerio kana ndangiratengerio. Tugithie na mbere haya borithi nao kiumia giki ni makoretwo na maundu maingi ni gukoretwo gwikuhio muno hari ruhonge rwa borithi undu nginya tuonete aikari a Kenya magithie kururungana makiuga ati ni marateta tondu kwina mwanake wakorirwo akiuragwo ni borithi witagwo Albert Ojwang, na Ojwang kurerikana akorirwo akinyitwo thutha wa kwerekana ati ni ara korwo akiandika maundu kuria nenda-ini na gutuma mbica kuria nenda-ini ironania munini wa munene wa borithi ni akorirwo ugumania na kuratuika anyitirwo mwena wa Homa Bay na agikorwo akireho nginya guku Central Police Station guku Nairobi kuria riu kuonekete ati ni gukuragwo oragirwo. No ririkane mafitha wa borithi ni makoretwo marutite ndumiriri makiuga mwanake uyu tikuragwo oragitwo eguthithirie mutwe nginya agikua. Andu aingi makoria no weguthithie mutwe nginya ukwe, no riu uthuthuria ni wonanitie ati ni kuragwo oragirwo. Na Kenya muthenya muno wa ira turonira makirurungana makiregana na uhoro uyu, no marauga kiria marenda ni munini wa munene wa borithi witagwo Eliud Lagat akorwo akiyeheria wira-ini. Na tugitiriha tuthie na mbere na ndereti yo. Haya Badi ni umwe wa aria makorirwo magiteithika muno ni thirikari ino nyandanduku ino itagwo broad based government. Badi ari mubunge no riu kahinda-ini gaka niwe minister wa kigina wa bururi wa Kenya, na ni arakorirwo githoma budget yake ya mbere ni budget iria nene muno yanathomwo tondu ni budget ya trilioni 4. No budget ino ya Badi ina mathina tondu ina ihoro ria hakuhi trilioni 1, uguo ni kuga ati hakuhi gicunji kimwe hari 4 kana quarter ya budget ino no yetheirwo besha ina ihoro inene muno tondu ihoro riri rikuhiririe trilioni. No ngirigithania na mwaka ucio ungi riongererekete na makiria ma bilioni 400, na koguo ruciuria iria irorio thengia wa gukorwo agithoma budget yo wega. Budget iria ni ya gatatu ya President William Ruto ni kuhota kurutithio wirai kana guti kurutithio wira tondu besha icio igokorwo ikiumako. Ataramu nao amathabu aria makoragwo makereria maundu ma budget makauga thirikari iratanya gukomba besha ici na besha iria nyingi iratanywo gukorwo igikombo guku Kenya. Na riu kiuria kiria kiriho ni thirikari agikorwo ni rakomba ri na we mu Kenya ni rakomba bengire we na thirikari ri no ungiheo besha tukorwo tugitiri handereti ino. Na riu tugitiriha turore thimo ya kiumia giki. Thimo ya kiumia giki irauga ati muthiururi ni ethiururaga muthiururi ni ethiururaga. Ugiciria horo ucio gutuikaga ati ungigathie kwenja irima wicirie muno tondu wahota gukorwo kinja irima riu ugiciria mundu ungi niwe ukuingira no ugekora niwe uraingira. Turore ndumiriri igire ithatu tondu mathaa maitu ni mathire na Regina
Mwaura uria uratutereba arakijira mathaa makwa ni maguko makiuma jamba wa makutano agakwira ati ti wega mundu gutharikira uria ungi ni undu wa mirugamo ya kiuteti ni ndumiriri yake. Hena muthuri witagwo aratura andu othe marerorera Inoro TV magithike ekuria ni Mutahi Gathondu ekuria Kirisho Nyeri, na hena muthuri witagwo Gishinga wa Mukurwe-ini eroragira thande hindi ciothe, na ru aranjira ndirakwirorera thande cia umuthe ndi thibitari wa Mukurwe-ini. Ngai aroke muteithia kuhona, na tugitiriha Gicuhi wa kuria Teto Gicira akanjira ati maratwirorera umuthe mena maito wao uria witagwo Mariro. Acio ni amwe aria makoro magitutumira ndumiriri na magatwira ati ni maratwirorera na ni makoro makirumirira maundu maria makoretwo makihana. Ni njitagwo Martin Munene mutauri na njira acio ko muthe ni Njoki Shege, na tugakuririkania ati mundu wa fata, mundu muthaka, mundu wa goro, mundu wagiriire akoragwo ahwana tawe. Ugie na utuko mwega na uthie na mbere na gukenerera matangatho maitho, no korwo uthie na mbere gukenerera uria wothe turakurehera, na uririkane Joy wa Macharia emwe no uri ungi tondu mugithi umuthi ukurirembuka ugie na utuko mwega.